Thengiũ muno mũranyamũkĩra wega ndĩ gũkũ mwena wa Matanya gũkũ nĩ Laikipia ya irathĩro na nĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ mathiko ma mũirĩtu ũgwĩtwo Julie Wangui ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo acemanĩirie na gĩkuũ gĩake moko-inĩ ma borithi aragĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wakwa hena igongona rĩa mathiko nĩrĩo rĩrathiĩ na mbere na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ hĩndĩ rũgano rwa Julie rwakorwo rwagĩthomwo, rũgano rwĩna ruo, rũgano rwakorwo rũkĩritũhĩra bamĩrĩ na njĩra nene na arĩa othe magĩũkĩte gũcakaya na gũkiumagaria Julie Wangui na ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a bamĩrĩ ĩno makorwo magĩtwĩra ona gwĩkũritũ magĩkorwo magĩthingata maũndũ mahana atĩ na ndũmĩrĩri yao kũrĩ thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ mathiko marathiĩ na mbere. Karibu sana cũcũ, twambie nawe ũtwĩre nĩ njũĩ nĩ kũritũ no wĩyũmĩrĩrie tu ũthiĩte atĩa? Niĩ nĩ niĩ cũcũ wa Julie njĩtagwo Susan na nĩ ngoretwo na Julie kuma mũthenya ũrĩa anyitirwo nginya mũthenya ũrĩa akuire nĩ ngoretwo nake na nĩ ũndũ ũrĩ na ruo tũkĩona thirikari itũ ĩgĩkaba maũndũ tondũ Julie akĩingĩra njera koguo anyitirwo hĩndĩ ya Sabasaba ndarĩ mũrwaru na ndarĩ arwara na ndarĩ history ya kũrwara, no rĩrĩa athire igoti-inĩ agĩcoka agĩthiĩ prison agĩcoka gũka arokire arĩ mũkuũ. Rĩu ndĩroria thirikari atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma mahumbĩrĩre maũndũ maya na nĩo moraga Julie na arĩa angĩ marahithĩrĩra nĩkĩ, marenda tũkue nĩkĩ? Niĩ nĩ ndĩrauga nĩ ndugatĩire thirikari ĩno makĩria mũno mũno. Mũthuri wakwa guka wa Julie arĩ assistant chief thĩinĩ wa Laikipia, nake ithe wa Julie nĩ cibũ, koguo nĩ tũtungatĩire thirikari ĩno mũno no ndĩ na ruo ngoria atĩrĩrĩ, ona tikaba tũgĩtiganĩrie tondũ angĩkorwo thirikari ĩno tũtungatĩire ũguo tũtungatĩire nĩ gũtũnina ciana citũ rĩ, tũkĩrĩ akĩ nĩ tũrabatara kũmĩtungatĩra. Julie arakuire moko-inĩ ma thirikari, ndarĩ akoma thibitarĩ na ndĩrauga ũguo ndĩna ũira atĩrĩrĩ, nĩ twakomborire nĩ twarĩhire pathologist ũmwe ũgwĩtwo Dorothy Njeru atuĩke pathologist witũ, akĩingĩra theater meke marore nĩkĩ kĩoraga Julie rĩ, arĩ witũ no akiuma rĩ mena DCI ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Nyuguto rĩ, makiuma okire arĩ wa thirikari nĩkĩ gĩatũmire atuĩke corrupted na arĩ na mbeca citũ, koguo nĩ agĩrĩirwo thirikari nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanza. Asante sana, tukaba kinya hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩguo tũgũkorwo tũkinyitane nawe nake atwĩre mũrũgamo wa bamĩrĩ mũthenya mũrahurũkia Julie nĩ ũrĩkũ hihi kana mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Hama nĩ njĩtagwo Patrick Ngatia, niĩ ndĩ guka wa Julie na mũrũgamo witũ wa bamĩrĩ ĩno ĩkuga atĩ Julie nĩ kũragwo oragirwo arĩ njera na nĩ twĩtĩkĩtie biũ nĩ tũgeretie gũthiĩ kũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩ thirikari, no thirikari nĩ ĩregete gũtũhe nafasi ĩyo ya kuonania ũrĩa Julie akuire, tondũ Julie aingĩrire njera arĩ mũgima no acokire akiuma arĩ kĩimba. Ithe twĩ bamĩrĩ turoria thirikari ĩtwĩre gĩkuũ kĩa Julie kĩaumĩire kũ na gwathire atĩa tondũ mamũrage na nĩkĩ ekĩte. Koguo no turoria thirikari yũke kũrĩ ithuĩ kũrĩ bamĩrĩ na ĩkorwo ya gũtũcokeria majibu maya. Okay. Asante sana nĩ ũndũ wa mahinda tũgũkorwo twĩkinyia hau kĩeha maithori mũthenya wa ũmũthĩ nĩcio cirĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Matanya. Rĩrĩ Julie Wangui mũirĩtu wa mĩaka 24 akorirwo agĩkuĩra moko-inĩ ma maobitha a borithi arahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mathiko tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia eroreri aitũ maũndũ ma gũkorwo magĩtaria atĩa gũkũ mathiko-inĩ itũra-inĩ rĩa Matanya. Ngetwo Gĩthui wa Wairimũ kĩmũcokeria mwaro ũyũ studio, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ.